Kanitha, Mwathani agocwo. Praise the Lord. Njoera guoko tondũ wĩna muoyo na Ngai nĩ akwendete na nĩ wakinya mũthenya wa ũmũthĩ. Rekei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ twakira ki magũrũ-inĩ maku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai witũ, tũgũcokerie ngatho na tũkwĩre nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwenda na gũtũkinyĩria ho mũthenya wa ũmũthĩ, tũke thĩinĩ wa kĩrĩma gĩkĩ watũrie tũcemanagie o kiumia o kiumia, tũkũgoce, tũgũkumie na tũkũrehere mĩrigo itũ. Tũkwenda kwĩneana moko-inĩ maku tũkĩambĩrĩria service ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ũtũhũthĩre na ũtũtungate kũringana na ũrĩa ũkuona nĩguo kwagĩrĩire. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũrahoya atĩ Ngai Ithe witũ, ũngĩkorwo twĩna mehia marĩa tu ugaga nĩmo mangĩgiria tũigue mũgambo waku, no tũrathime. Ngai Ithe witũ, ũtuĩke wa gũtũtigithania na mehia, na nĩgetha tũgĩthengerera kĩgongona gĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ ta kanitha wa St Marks Mũkũi, Ngai Ithe witũ, ũtuĩke wa gũtũigua. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, amen. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Thara, karatathi namba 2. Ngai nĩ roho, na arĩa mamũhoyaga no mahoyage na roho na mahoyage na ma. Ĩgĩthathaiei Jehova mwĩgemetie na ũgemu ũrĩa wa ũtheru. Tuĩkai nda mwĩ mbere yake, kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ, tũmoimbũrage na atĩ tũtikamaguĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe, Ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake na nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko-inĩ make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoyaga maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Na nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ othe tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ, muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ watha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku, tũgaturura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ na merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru. Tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ, Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku. Ngai, kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao. Arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werĩire andũ na ũhoro wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Na ningĩ Ithe witũ wĩ watha mũno, tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Rekei tũnyitanĩre ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ rĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgoocwo tene na tene. Amen. Mwathani, tumũra iromo citũ. Ngai, hiũha gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo, o na Mũriũ, o na Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, Na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Gocai Mwathani. Handũ ha night nĩ tũkũina rwĩmbo iria njerũ 246 tũtongoretio nĩ kwaya 246 kwaya. Jesu mũhonokia wakwa. Iliude waku wiki thakame ya ndakumwega tũrũme nĩtũgũkũgoca Jesu, Jesu gatũrũme ka Ngai, thakame yaku ĩtheragia, ndakũgoca Mwathani. Ndũire ndĩgũmagĩra ngĩcaria kĩhurũko, rĩu ndirĩ na ũndũ ũngĩ tiga kwĩhoka Jesu. Jesu nĩtũgũkũgoca Jesu, Jesu gatũrũme ka Ngai, thakame yaku ĩtheragia, ndakũgoca Mwathani. Njagĩria andũ arĩa angĩ ũhonokio ũyũ wothe, gũtarĩ kĩndũ wagĩte ũgima na wa tũhũ. Jesu nĩtũgũkũgoca Jesu, Jesu gatũrũme ka Ngai, thakame yaku ĩtheragia, ndakũgoca Mwathani. Nyanaga cia Jesu ndĩna ũcamba wothe, tondũ nĩ anjohorire na akĩtheria mehia. Jesu nĩtũgũkũgoca Jesu, Jesu gatũrũme ka Ngai, thakame yaku ĩtheragia, ndakũgoca Mwathani. Goca Mũkũũri wakwa, na nowe Mũhonokia, Jesu mũgitĩri wakwa, hingo ciothe nĩagocwo. Jesu tũgũkũgoca Jesu, Jesu gatũrũme ka Ngai, thakame yaku ĩtheragia, ndakũgoca Mwathani. Tũikare thĩ tũthomerwo ithomo rĩa mbere. Na Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Atirĩrĩri Bũrũri, Atirĩrĩri Bũrũri 6 kwambĩrĩria hau 7 nginya 13. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 301. Nĩngũthoma na inyuĩ marĩtwa makwa nĩ John Kamau wa Njogu. Angĩkorwo nĩ muonete no tũthome. Na gwĩkinya atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli ciaikaire, na gwĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli ciaikaire Jehova, ciakaĩire Jehova nĩ ũndũ wa Midiani-rĩ, Jehova agĩkĩrekia mũnabii harĩ ciana icio cia Isiraeli, agĩciĩra atĩrĩ, Jehova Ngai wa Isiraeli oiga ũũ, Niĩ nĩ niĩ ndamũrutire bũrũri wa Misiri, o na ngĩmũruta nyũmba ya ũkombo, na ngĩmũhonokia moko-inĩ ma Amisiri, o na ma andũ arĩa othe maamũhinyagĩrĩria. Ngĩmaingata, ngĩmwehereria, ngĩcoka ngĩmũhe bũrũri wao. Ningĩ ngĩmwĩra atĩrĩ, Niĩ nĩ niĩ Jehova wanyu, mũtikanatĩĩe ngai cia Amori, arĩa ene bũrũri ũyũ mũtũire. No rĩrĩ, uuge wakwa mũtiaũiguire. Nake mũraika wa Jehova agĩgĩthiĩ akĩĩra, agĩikara gĩtina-inĩ kĩa mũgandi o kũu Afila, na mwene guo aarĩ Joshua Mwabi-Ezeri. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo mũrũwe Gideoni aarĩ kĩhihĩro-inĩ kĩa ndibei, akĩhuhĩra ngano hau thĩinĩ, amĩhithe ndĩkonwo nĩ Amidiani. Nake mũraika ũcio wa Jehova akĩmũrũmĩrĩra, akĩmwĩra atĩrĩ, Jehova e hamwe nawe, we njamba ĩno ĩrĩ hinya. Nake Gideoni akĩmwĩra ũũ, Atĩrĩrĩ, mwathi wakwa, Jehova angĩkorwo e hamwe na ithuĩ-rĩ, nĩ kĩĩ gĩgũtũma maũndũ maya mothe matũkore? Ningĩ-rĩ, kaĩ mawĩra make marĩa ma kũgegania makĩrĩ ha, marĩa maithe maitũ maatwĩraga ũhoro wamo, makiuga atĩrĩrĩ, Githĩ Jehova ndaatwambatirie agĩtũruta Misiri? No rĩrĩ, rĩu Jehova nĩatũtuĩte rĩu Jehova nĩatũtete agatũrekereria agatũneana moko-inĩ ma Amidiani. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Thengiũ, tũmũhũrĩre irũhĩ nĩ ũndũ wa gũtũthomera wega. Na rĩu ihinda rĩrĩ nĩ tũkũhe kwaya nĩgetha magoce Mwathani na rwĩmbo. Tũmahũrĩre irũhĩ. Na rĩu tũrĩ ithuothe nĩ ngũhoya tũrũgame na igũrũ, tuge maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie tũrorete mũtharaba. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nyĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩ tũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Tuge ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke. O ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgoocwo tene na tene. Amen. Mwathani, onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani, rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani, honokia andũ aku. Mwathani, ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai, theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Thara ya mũthenya, mũthenya wa kiumia, mũthenya wa kiumia wa 19 thutha wa ũtatũ. Rekei tũhoe. Ngai, nĩ gũkorwo hatarĩ we tũtingĩhota gũgũkenia, ĩtĩkĩra atĩ gũtũma nĩ ũndũ wa tha ciaku atĩ Roho waku Mũtheru onererie na athe ngoro citũ maũndũ-inĩ mothe, nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Ĩno nayo nĩyo thara. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage, nĩ ngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Rekei tũkire tũigue tũgĩthomerwo ithomo rĩa kerĩ. Ũhoro wa tene rĩrĩa Jesũ atũre gũkũ thĩ, aingĩ rwinĩ rwake rĩrirakorwo na niĩ ndarĩ ho. Bwana asifiwe. Kanitha Mwathani akumio. Amen. Nĩtũkũigua ithomo rĩa kerĩ ta ũrĩa rĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana. Bwana asifiwe. Johana 3, mũrango wa 3, Johana mũrango wa 3 kwanjia kamũhari ka 22 nginya 30. Namba cia kuonana ihenya nĩ 1208. 1208. Korwo nĩ muonete, rekei tũnyitanĩre. Thutha wa maũndũ macio Jesũ agĩthiĩ na arutwo ake bũrũri wa Judea, agĩikara nao kuo na akamabatithagia. Johana nake Nĩ hingo aabatithanagia kũndũ gwetagwo Ainoni, gũkuhĩ na Salimu, tondũ kũu kwarĩ maĩ maingĩ, nao andũ magoka kuo makabatithio. Amu hĩndĩ ĩyo Johana ndakinyĩte gũikio korokoro. Tondũ wa ũhoro ũcio arutwo a Johana magĩkĩgĩa ngarari na Mũyahudi ũmwe wa Mũyahudi ũmwe ha ũhoro wa mĩtugo yao ĩrĩa ya wĩtheria. Magĩgĩthiĩ kũrĩ Johana makĩmwĩra atĩrĩ, "Rabi, mũndũ ũrĩa mwarĩ nake mũrĩmo ũrĩa wa Jorodani, ũrĩa we woimbũrire ũhoro wake-rĩ, anga rĩu ũcio ti kũbatithania arabatithania, na andũ othe magathiĩ kũrĩ we?" Nake Johana agĩcokia akiuga atĩrĩ, "Mũndũ ndarĩ ũndũ angĩhota kũgĩa naguo atehereirwo." Bwana asifiwe. Atehereirio igũrũ, atahereirwo igũrũ. Inyuĩ ene rĩ, inyuĩ ene mũrĩ aira a kũnjugĩra atĩ nĩndoigire, 'Niĩ nĩ niĩ Kristo, no rĩrĩ, ngiuga atĩ nĩ kũrekio ndarekirio njũke mbere yake." Mwene mũhiki nĩ mũhikania, ĩndĩ mũrata wa mũhikania ũrĩa ũmũrũgamĩrĩire na akaigua akĩaria nĩ egũkena mũno nĩ ũndũ wa mũgambo wa mũhikania. Tondũ ũcio gĩkeno kĩrĩa niĩ ndĩ nakĩo nĩ hĩndĩ kĩaiganĩra. We no akirie kũneneha na niĩ kũnyiha. Rĩu nĩrĩo ithomo rĩa kerĩ. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai, tũmũhũrĩre irũhĩ. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ, na tũkũhoya tũrĩ ithuothe. Ngai, we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane nawe, tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa mũkua ithuothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Nayo ĩno nĩyo thara ya gatatũ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Rekei tũrĩ ithuothe tũhoe Ngai atũhe wega wake. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ĩndĩ ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, amen. Ihinda rĩrĩ narĩo nĩ tũgwĩta praise and worship matũtongorie na nyĩmbo cia kũgoca Ngai, tũcoke tũthathaiye Ngai na tũcoke tũhingĩrwo tũhoerwo nĩ Teacher Rosemary Mungai anyitithanie maũndũ mothe. Tũrũgamei. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona, Ameniona. ameniona, Ameniona. ameniona, Ameniona. Ameniona. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wa magegania, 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 wambarario, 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 Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai na gũtũũra ũrĩ o Ngai. Ndũinainagio nĩ maũndũ kana kaguoyagio nĩmo. Rĩtwa rĩaku, rĩtwa rĩaku riki, ĩtĩkĩra njoke gwĩtwo mũhotani. Njehereria thoni na ningĩ ũhumbe riri, irio ũrĩa ũhumbaga andũ arĩa metanĩtio nawe. Rĩtwa rĩaku, rĩtwa rĩaku riki, ĩtĩkĩra njoke gwĩtwo mũhotani. Njehereria thoni na ningĩ ũhumbe riri, irio ũrĩa ũhumbaga andũ arĩa metanĩtio nawe. Niĩ nĩnjũĩ, nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, na gũtũũra ũrĩ o Ngai. Ndũinainagio nĩ maũndũ kana ũkaguoyagio nĩmo. Tuĩkanageria nduma-inĩ, ũgakũrehere ũtheri. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, na gũtũũra ũrĩ o Ngai. Ndũinainagio nĩ maũndũ kana ũkaguoyagio nĩmo. mekwendete kuona mũthenya wa ũmũthĩ na matinawona. Wĩigue ngoro yaku nĩ ĩrambararia Ngai wa ngai ciothe, Ngai ũcio gwĩkĩte maũndũ manene ona ũtangĩhota gũtarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai araige haha na nĩ eharĩirie gũtũrathima. Ngai nĩ araiga nĩ egũtwĩkĩra maũndũ manene. Igua ngoro yaku nĩ ũramĩnengera Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũkĩaranĩria nake, nĩ tondũ nĩ Ngai wĩ hinya, nĩ Ngai ũtwendete, nĩ Ngai mahinda me mothe, ona rĩrĩa twaritũha, ona rĩrĩa ũrambata mĩambato, ona rĩrĩa ũraikũrũkĩrĩra, ũkamenya atĩ Ngai no Ngai na ndacenjagia. Igua nĩ ũretwara mbere ya Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ngoro yaku ĩkĩambararia Ngai ũcio ũkwendete, Ngai ũcio ũkũhoneire, Ngai ũcio ũgwĩkĩire maũndũ manene ona ũtangĩhota gũtarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai araige haha na arĩirie gũtwĩkĩra maũndũ manene, ona maũndũ manene Ngai tũtangĩhota gũtarĩria kĩroko kĩa ũmũthĩ. Igua nĩ ũraneana nyũmba ya Ngai moko-inĩ maku ma Mwathani. Igua nĩ ũraneana gĩikaro gĩaku moko-inĩ ma Mwathani, nĩ tondũ nĩ Ngai wĩ hinya na nĩ Ngai ũhotaga. Maũndũ mega ambata kĩrĩma igũrũ, kũu nĩkuo maũndũ mega monekaga mothe. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩ ũthiĩ wĩtheretie, kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ twanyiha harĩ we Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũkiuga wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru Ngai. Thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega Ngai witũ. Twarĩ haha mũthenya wa kiumia, Jehova, o ta ũrĩa ũtũraga muoyo, na tũgĩgũthaitha Ngai witũ tuĩke wa gũtwarana na ithuĩ, ũtũrathime wiki o yothe Baba mwega, na wacoka gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku, nĩ tũgũkwĩra nĩ wega Mwathani. Ũguo nĩguo tũreka rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twĩnyihĩtie tũgĩkwĩra wamũkĩra ngumo na ũgoci, nĩ tondũ we wĩ mwega na wĩ mũtugi Ngai. Nĩ ũtũmenyereire Mwathani, ũgatũrathima na ũgima mwega wa mwĩrĩ, ona gwata kĩheo kĩa muoyo Baba mwega. Tũkamenya nĩ aingĩ Mwathani megũbangĩte igũrũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani. Amwe matinarahũka rũcinĩ Mwathani, na amwe mokĩra mena mathĩna matiganĩte Jehova, no ithuĩ nĩ ũtwĩkĩte wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twĩna kĩhoto gĩa gũkwĩra nĩ wega, nĩ wega Ngai. Ũguo nĩguo tũreka rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twĩnyihĩtie Mwathani, tũkĩnyitanĩra na atheru arĩa 24 arĩa matũraga makũinamagĩrĩra Mwathani, makiugaga gũthera, gũthera nĩwe Ngai. Ũguo nĩguo tũraiga rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ wĩ mũtheru na nĩ wagĩrĩire Baba mwega. Thengiũ nĩ tondũ maandĩko maku matwĩraga harĩa erĩ kana atatũ magomanĩte nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Ngai, ũkoragwo wĩ hamwe nao Jehova. Thengiũ Mwathani, tũgetĩkia atĩ wĩ hamwe na ithuĩ kĩroko gĩkĩ kĩega, na Mwathani tũgetĩkia ta ũrĩa maandĩko maku maugĩte atĩ matũ maku matirĩ njinga. Ngai witũ, tũgetĩkia nĩ ũratũigua rũcinĩ rwa ũmũthĩ Baba, ona tũkamenya Ngai witũ atĩ gwaku gũtirĩ dustbin ya gũikia mahoya ma arĩa atheru. Ngai witũ, tũkamenya atĩ roho waku mũtheru e gatagatĩ-inĩ gaitũ rũcinĩ rũrũ rwega. Jehova, nĩ tũkwenda gũkwambararia tũkiugaga gũtirĩ na hatirĩ gũkagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe. Ũtwĩraga atĩ we wĩ Jehova ndũire o ta ũrĩa ũtũraga muoyo Mwathani. Nĩkĩo nĩ tũgũgũthathaia rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkiugaga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai, we wĩ mũtugi Jehova mũtũ muoyo Ngai wa ngai ciothe. Nĩ tũkwenda kũnyiha harĩ we rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũkĩhera mehia mothe na mahĩtia Baba. Maandĩko maku matwĩraga tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũngĩkorwo tũkĩhenia, na Mwathani ũhoro wa ma ndũngĩkorwo wĩ thĩinĩ witũ. Nĩ tũgũkĩenda kumbũra Mwathani, tondũ ithuothe tũkĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku, nĩ ũtũĩ mĩthiĩre itũ na mĩkĩre itũ ya maũndũ kĩroko gĩkĩ kĩega, kũrĩa tumĩte nja ya wega waku Baba. Nĩ tũgũgũthaitha ũtuĩke wa gũtũkirĩra na gũtũthambia na hinya wa thakame yaku, nĩgetha Ngai witũ igongona rĩothe tũngĩruta rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ we Baba mwega. Thengiũ nĩ tondũ wa gũtũrekera Mwathani, thengiũ nĩ tondũ wa gũtũiguĩrĩra tha rũcinĩ rũrũ rwega. Nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa Mwathani tondũ wa ithuĩ ũrehire thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ngai witũ, nĩ tuoka gũkwĩra nĩ wega. Thengiũ nĩ tondũ wa mũthuri wothe wĩki thĩinĩ wa nyũmba yaku Baba, nĩ tũkwenda kũmambararia na kũrĩ we Jehova. Ũtwĩraga atĩ athuri nĩo itugĩ nĩgetha mahote gũtira maũndũ mwathani. Ngai witũ, mabataro mo mothe nĩ moko-inĩ maku. Mahoya marĩa mothe marũgamĩtie mbere yaku mwathani, ũrotuĩka wa kũmaigua, nĩ tondũ we wĩ mwega na wĩ mũtugi mwathani. Thengiũ nĩ tondũ wa mũtumia wothe wĩ gĩikaro gĩkĩ Jehova, nĩ tũkwenda kũmwambararia moko-inĩ maku Ngai. Ihoya rĩothe rũgamĩtie mbere yaku, ũtuĩke wa kũmũigua mwathani, ũtuĩke wa kũmwĩka wega, nĩ tondũ we wĩ Ngai ũtũhotanagĩra mwathani. Thengiũ Jehova nĩ tondũ nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtwĩka wega. Baba mwega, o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ tũkwenda na kũneana ciana citũ moko-inĩ maku. Baba mwega, twacũthĩrĩria ciana citũ mũtũũra muoyo, ngoro citũ no cikaigua cikĩinama mũtũũra muoyo, no nĩ tũkwenda kũ declare rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ ngoma ndarĩ na hinya na wathani igũrũ rĩa ciana citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Maandĩko maku matwĩraga atĩ gũtirĩ mũguo na ũmwe wa mbara ũharĩrĩirio igũrũ rĩa ciana citũ mwathani ũgatuĩka wa kũgacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na tondũ mwathani nĩ we mĩguo yothe Ngai ĩrĩa yothe ĩngĩkorwo yerekeirio gwĩ ciana citũ, ũhoro wa ndawa cia kũrebia mwathani, ũhoro wa bangi Ngai witũ, ona maũndũ marĩa tũraigua thĩinĩ wa macukuru maitũ, nĩ tũkwenda kũregana na mĩguo ĩyo yothe mwathani. Nĩ tũkwenda kũmĩhũndũra rĩu, nĩ tũkwenda kũmĩ send back to the sender thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũkwenda kũmenyithia ngoma atĩ ndarĩ na hinya igũrũ rĩa ciana citũ. Nĩ tũkwenda kuga ciana citũ nĩ ndathime, ciana citũ mwathani wĩna mũbango mwega igũrũ rĩao, nĩ tondũ we wĩ mwega na wĩ mũtugi mwathani. Nĩ tũĩ nĩ kũgĩte morutani maingĩ, ona rĩrĩa twatũma ciana citũ macukuru-inĩ mwathani, tũgakorwo tũihũrĩtwo nĩ guoya Ngai nĩ ũrĩa kũgĩte na morutani matiganĩte. No thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhotithĩtie mwathani kũmenyithia ciana citũ na gũcionereria njĩra ya ma, na maandĩko maku nĩmo matwĩraga atĩ twamenyi tuonia ciana citũ njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mwathani, hatirĩ hĩndĩ makaimayo mwathani. Ngai witũ, twarie kiugo kĩu kĩrurumũkage thĩinĩ wa ciana citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũkwenda kũririkana ciana iria ciothe cireka igerio ihinda rĩrĩ mwathani. Arĩa mareka kĩgerio kĩa 8 nĩ moko-inĩ maku, arĩa mareka kĩgerio gĩa form 4 nĩ moko-inĩ maku, arĩa mareka kĩgerio kĩa grade 6 mũtũra muoyo, nĩ tũkwenda gũkaba ciana icio ciothe na hinya wa thakame yaku Ngai. Tũgetĩkia atĩ nĩ ahotani, nĩ tondũ we wĩ mwega na wĩ mũtugi mwathani. Nĩ wetĩkia atĩ mabataro mothe Ngai witũ me moko-inĩ maku, nĩ tondũ ithuothe nĩ tũrona ũrĩa kũritũhĩte mwathani, no twĩna kĩhoto gĩa gũkwĩra nĩ wega Ngai, nĩ tondũ no ũkoretwo ũgĩtũ-providera o mũndũ na rita rĩake. Kũrĩa tũkoretwo tũgĩteta ithe witũ, kũrĩa tũkoretwo tũgĩcokia, Jehova, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ tũgũgũthaitha ũtuĩke wa gũtũrekera mehia mau mwathani, nĩ tondũ Ngai witũ no ũthiĩte na mbere na gũtwĩka wega, na no tũramenya no ũgũtwĩka wega, nĩ tondũ we wĩ mwega na wĩ mũtugi. Nĩ tũkwenda kũririkana atumia a ndigwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tũkwenda kũririkana athuri a ndigwa mũtũra muoyo, nĩ tũkwenda kũririkana ciana cia ngori ya baba mwega. Ngai witũ, ũrotuĩka wa kũmaririkana rũcinĩ rũrũ rwega. Maandĩko maku matwĩraga atĩ we nĩwe ithe wao mũtũra muoyo, we nĩwe ũrũgamaga nao kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ũrotuĩka wa kũmaririkana Jehova, ũrotuĩka wa kũgomana na mabataro na merirĩria ma ngoro ciao Ngai witũ, nĩ tondũ we wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Nĩ tũkwenda kũnyiha harĩ we Jehova, tũkĩneana bũrũri witũ moko-inĩ maku. Thengio nĩ tondũ nĩ wĩ wothe baba mwega. Kona ciothe cia bũrũri ũyũ na kaunti ciothe nĩ moko-inĩ maku Ngai witũ. Bũrũri witũ tũrenda kuga nĩ mũrathime. Thengio nĩ tondũ nĩ tũhete freedom of worship mũtũra muoyo, na no tũkuonete igũrũ rĩa maũndũ mothe baba. Thiĩ na mbere ũgĩkaga president witũ wega, thiĩ na mbere ũkĩmũheaga ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we, hamwe na mũnini wake na thirikari yothe yake mũtũra muoyo. Ngai witũ, tũgetĩkia atĩ megũtongoria bũrũri ũyũ maihũrĩtwo nĩ roho waku mwathani. Tũkwenda kũregana na roho wa kwĩyenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ngai witũ, matuĩke a gũthamaka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kũringana na wendi waku, nĩ tondũ we wĩ mwega na wĩ mũthingu mwathani. Thengio Jehova. Nĩ tũkwenda kũneana kanitha waku moko-inĩ maku, ũrĩa we wegũrĩire na hinya wa thakame yaku. Thengio Jehova, nĩ tondũ nĩ ũwendete na wendo mũnene mwathani. Nĩ tũkwenda kũneana particularly kanitha witũ wa Anglican Jehova, tũkĩenda kũririkana bicobu witũ mũtũra muoyo na arĩa othe me rungu wake kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ũtuĩke wa kũmeka wega, ũtuĩke wa kũmarathima, nĩ tondũ we wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Ona ihinda rĩrĩ diocese itũ na ũhoro wa gwaka cathedral mwathani, Tũketĩkia ũhoro ũcio wothe wĩ moko-inĩ maku Ngai, na no ũgakinyanĩra nĩ tondũ we wĩ mwega na wĩ mũtugi. Nĩ tũkwenda gũkĩneana kanitha ũyũ witũ moko-inĩ maku Jehova. Thengiũ nĩ tondũ wa mũtungatĩri ũrĩa ũtũhete thĩinĩ wa parish ĩno Mwathani. Thengiũ nĩ tondũ wa mũtungatĩri Grace, nĩ tũkwenda kũmũneana moko-inĩ maku. Baba mwega, we nĩwe ũmũĩ Mwathani, ũkamenya mabataro na merirĩria ma ngoro yake. Ũrotuĩka wa kũmũririkana rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani, ũrotuĩka wa kũmũkinyĩria wega waku Ngai. Nĩ tũkwenda na kũririkana bamĩrĩ yake moko-inĩ maku, arĩa me bũrũri ũyũ Ngai witũ meke wega Emmanuel, Ngai witũ na baba wao kũrĩa arĩ na Faith Jehova. Nĩ tũkwenda kũmakava na hinya wa thakame yaku Mwathani, tũkamahoera ũhoro wa gwĩtĩkĩrĩka o kũrĩa marĩ thĩinĩ waku, nĩ tondũ we wĩ mwega na wĩ mũthingu Ngai. Nake mũtungatĩri witũ akiumagara na agĩcoka agĩũka parish ĩno itũ Mwathani, ona agĩcoka gwake Ngai witũ ũgakoragwo wĩ hamwe nake, ũkamũgitagĩra na ũkamũrĩithagia, nĩ tondũ we wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Mwathani. Nĩ tũkwenda kũririkana mũhunjia witũ baba, ona ihinda rĩrĩ rũtha Ngai witũ tũkwenda kũmũhoera wega waku o kũrĩa arĩ Ngai witũ, mũikaragie na ũmũmenyerere mweri ũyũ wothe Mwathani. Ũririkane mabataro na merirĩria ma ngoro ciake Mwathani, hamwe na mũtumia wake na ũtungata ũrĩa ũmũhete onake. Nĩ tũkwenda kũhitha ũtungata wao thakame-inĩ ya Kristo Mwathani. Ũtuĩke wa kũrathima ona ciana ciao, ũmeke wega nĩ tondũ we wĩ Ngai. Nĩ tũkwenda kũririkana Captain Faith Mwathani, onake nĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ rwega Ngai witũ. Mabataro make mothe nĩ moko-inĩ maku, onake ũtuĩke wa kũmũhingĩria na kũmwĩka wega. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa marĩ leaders nĩ moko-inĩ maku Baba. Nĩ tũkwenda kũririkana leader Jane Mwathani, nĩ tũkwenda kũririkana leader Paul mũtũra muoyo. Mahoya mothe marũgamĩtie mbere yaku nĩ moko-inĩ maku Baba, ona ũtuĩke wa kũmakinyĩria wega waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengiũ nĩ tondũ wa athuri a kanitha othe Mwathani, othe nĩ tũkwenda kũmambararia na kũrĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai witũ. Ũtuĩke wa kũmeka wega na kũmarathima Ngai witũ, ũtuĩke wa kũmararamĩria wega wa mĩhaka yaku, nĩ tondũ we wĩ mwega na wĩ mũthingu Ngai. Nĩ twakwambararia Mwathani, tũkĩmenyaga atĩ nĩ watũigua rũcinĩ rũrũ rwega. Thengiũ nĩ tondũ wa service ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ nĩ tondũ wa mũtongoria wa service mũtũra muoyo. Thengiũ Ngai witũ nĩ tondũ no ũkũmũhũthĩra na no ũgũthiĩ na mbere na kũmwĩka wega. Thengiũ nĩ tondũ wa ndungata yaku ũrĩa ũgũtũhe kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, onake nĩ moko-inĩ maku Jehova, ta ũrĩa ũtũraga muoyo. Reke Mwathani tũigue kumana na kũrĩ we Baba, na kiugo gĩaku kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ Mwathani. Twakwenda kũnyita presence yaku ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, nĩgetha ũrĩa twaingĩra na mũrango ũrĩa Mwathani tũtikae kuma guo Mwathani, tume ithuothe tũkiugaga nĩ tũkuonete Baba. Arĩa megũkĩte matitikĩte maũndũ matiganĩte, Ngai witũ tuĩke wa kũmaũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa maraigua ũru mĩrĩ Mwathani, ona arĩa matigĩte andũ ao matekũigua wega mĩciĩ-inĩ, Ngai witũ tũkwenda kwaria kiugo kĩa ũhonio igũrũ rĩao, nĩ tondũ nĩ maandĩko maku matwĩraga atĩ through mĩtũndũ ĩrĩa wahũrirwo Jehova, wahũrirwo nĩgetha twamũkĩre ũhonio waku. Twakĩaria ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na twanyita roho waku mũtheru thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na twenda kũregana na maroho mothe ma mũcukani na confusion yothe ya ngoma, ona maroho marĩa mothe maceraga rĩera-inĩ mothe nĩ tũkwenda kũregana namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩgetha roho waku ũtuĩke wa gũ take place thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Na tũhoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Kristo, kũhoya ona ningĩ gũcokia ngatho. Wĩ wama, wĩ wama. Ngai wĩ wama, wĩ wama, wĩ wama, Ngai wĩ wama. Tũnyitanĩre ihoya rĩrĩa rĩtagwo ihoya rĩa mũtheru Chrysostom, ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe waku na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa twakũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendo wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru. Ĩrogĩa na ithuĩ ithuothe rĩu hingo ciothe. Amen. Mwathani agocwo. Hau nĩho twakinyia gũcukũra kwa rũcinĩ, na nĩ ngwĩhoka nĩ warathimwo na nĩ weneana kwĩ Ngai, Ngai ũrĩa ũiguaga na Ngai ũrĩa ũcokagia mahoya. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũ invite our secretary nĩgetha atũhe notices. Ngũkinyũkia ũkahora njerekeire o matu-inĩ, na nĩ njũĩ nĩ ngakinya ngahurũke na Mwathani. Kanitha, Mwathani agocwo. Nĩ tũkũmwamũkĩra ũmũthĩ nyũmba-inĩ yawa, na nĩ ngũria kana kũrĩ na ageni mangĩkorwo macerete. Ũngĩkorwo wĩ hau na ndũthomaga na ithuĩ, no ũrũgame. Kũronekana ta gũtarĩ. Ithuothe tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire. Kwambĩrĩria na ũhoro wa extra mile, kwĩ bahasha iria ciaheanirwo matũũra-inĩ, na mũthenya wa mũico wa gũcicokia nĩ Sunday ya kiumia kĩa mweri 29. Ciracokio mũgereire kũrĩ athuri, atongoria a cell groups iria mũrĩ, na nĩ mũrorio bahasha mũkamĩcokia na mahoya mũkahinga, no mbeca mũkacokia ĩtekĩrĩtwo bahasha thĩiniĩ. Sunday school nĩ maracokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa mwamanyitĩrĩire mũthenya wa Sunday, hĩndĩ ĩrĩa marĩ na Sunday school Sunday, na mũkĩmahe indo ciao, na nĩ maroiga Ngai wa muoyo muongerere nyingĩ. Muchatha project nayo, kiumia nĩ mwatũheire English service, twaheirwo 9825 na Kikuyu service 12,700. Ciothe ciaturanĩrwo cigoka 22,525, na ũmũthĩ tũkwerwo ihiga nĩ Dorcas Ruo. Tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩheani wanyu. Senior citizen nĩ magakorwo gũkũ kanitha-inĩ gĩthomo kĩao kĩrĩa gĩkambĩrĩria thaa 4 mũthenya wa Aramithi. Athuri othe nĩ marorio matithie thutha wa service. Kiumia kĩ mbere itũ nĩ gũgakorwo na Holy Communion, andũ mathiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria. Ciana iria cikabatithio mũthenya wa kiumia nĩ marorio, nĩ marerwo nĩ mekuonwo nĩ athuri thutha wa service. Ici nĩ ciana iria irathiagĩra kĩrathi, o hamwe na ciana iria ikaigĩrĩrwo moko, onao nĩ mekuonwo nĩ athuri ũmũthĩ. Kĩigĩrĩro kĩa moko gĩgakorwo kĩ kĩa mweri 28, nĩ Saturday ya mweri 28, kuma thaa 4, na rehearsal cigakorwo gũkũ kanitha-inĩ mweri 21 wa 10, Juma mbere itũ, thaa 3. Andũ arĩa mena ciana icio cia kũigĩrĩrwo moko nĩ marerwo Thanksgiving kana matega nĩ makarehe mũthenya ũcio wa kĩigĩrĩro kĩa moko. Kĩigĩrĩro kĩu kĩa moko gĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ mweri 28. Andũ arĩa mangĩenda kuona athuri nĩ marorio makoka kiumia kĩ mbere itũ. Kuma kũrĩ Mothers Union maroiga fellowship ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ thaa 9. Na no tũraririkanio ũhoro wa mweri ũyũ wa October nĩ wa cancer awareness, na nĩ atumia nĩ kũrerwo nĩ gũgathio kũrĩa Bishop Kariuki mweri 26 na mweri 27 nĩ ũndũ wa gũthoma ũhoro ũcio wa cancer, na nĩ gũgakorwo na screening mũthenya ũcio wa mweri 26, na marĩhi nĩ ciringi 200 kũgerera gwĩ chair wa Mothers Union. Kuma kũrĩ kwaya Nĩ maraiga nĩ magakorwo na festivals mweri 20, nĩ Jumaa ĩ mbere itũ, na ĩgakorwo kũrĩa Duberi, kanitha wa ACK. Macindano macio makambĩrĩria thaa 3. Andũ nĩ marorio magatwara kwaya itũ kũu Duberi. Nacio ithomo cia matũũra ihana ta ũũ: Judea magathiĩ kwa Grace Wanjikũ thaa 10 Jumaine ĩ mbere itũ, thaa 10:30. Galili gwa Kamau Magua thaa 10 na thaa 10. Jerusalem megũthiĩ ũmũthĩ kwa Nahashon Kũng'ũ Kahara. Nazareth mekũnyitanĩra macakaya-inĩ marĩa me itũũra rĩao. Macedonia magakorwo gwa Penina Wanjikũ Jumaine. Kuma ACK kama department nĩ maroiga nĩ gũgakorwo na kũgimaria gwa tũmwana kũrĩa gũgakorwo kũrĩa Gacio Junior Academy, gũkambĩrĩria Jumaine ya mweri 14 thaa 7, na marĩkĩrĩrie Jumaa mweri 24 wa 11 na inya na ũmwe, na marĩhi nĩ 9,500 na kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 200. Fomu ici nĩ iraheanwo kuma gwĩ secretary wa kanitha. Lydia nĩ ekũmũhe certificate icio, I mean fomu icio. Hena college ĩretwo Fanisi Technical Training College ĩkũkũ kanitha Karura matuka-inĩ harĩa igũrũ wa nduka ya wa Blessing. Andũ arĩa mangĩkorwo mekĩenda kuoya course cia plumbing, digital marketing, nĩ marorio mathiĩ hau na nĩ mekũheo ũhoro wa marĩhi. Kuma Karura Academy, Karura Kanyongo Primary and Junior Secondary School, nĩ maraiga nĩ gũgakorwo na interview ya ciana cia grade 1 mweri 18 wa 10 kwambĩrĩria thaa 2, na nĩ maraiga ciana icio cigathiĩ na pencil, crayon na raba wa gũtharia, na magathiĩ na mũciari kana ũrĩa maikaraga nake. Parents School onao nĩ maroiga mena interview ya class standard 1, na ũhoro ũcio ũgekĩka Friday ĩno nĩ hĩtũku, ĩrarĩ ira Friday na Saturday ira. Imenyithia cia ikuũ: tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Joseph Ngugi Ragaĩ kĩrĩa kĩonekire Seattle, Washington, USA. Mũkũrio na gĩtĩo mũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakayo kwao Karura Mũnyaka ũmũthĩ. Mathiko nĩ mũkũmenyithio thutha-inĩ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Marion Njoki Gacerũ kana nyina wa Njung'e, mũtumia wa mũtigairĩ Samuel Wainaina Rũhiũ, gwake nĩ Gathiga hakuhĩ nĩ ACK St Stephen. Nĩ mũrorio mũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakayo ũmũthĩ thaa 9. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa ACK St Stephen Jumaine mweri 17, na ararĩ wa memba wa ũtheri wa Gathiga. Bamĩrĩ ya John Ndegwa Ng'ang'a kana Fero nĩ mekũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana wao Hiram Kamau Ndegwa kĩrĩa kĩonekanire bũrũri wa Amerika kũu Seattle. Nĩ maroiga mahoya na kũharĩria mathiko marathiĩ na mbere kũu Kĩinĩkĩ hakuhĩ na kanitha wa St James Kĩinĩkĩ. Maroria mũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9. Bamĩrĩ ya mũtigairĩ Gaciĩ Gakunga nĩ maramũhoya gĩthomo kĩa macakaya kwao mũciĩ, mũnyitanĩre gĩthomo kĩa macakaya kwao mũciĩ ũmũthĩ thaa 8 nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ Robert Kamau Gaciĩ. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumaine. Service ĩgakorwo kanitha-inĩ wa St John's ACK Karura kwambĩrĩria thaa 5. Bamĩrĩ ya mũtigairĩ David Igogo Mũnyinyi nĩ maramũmenyithia gĩkuũ kĩa maitũ wao Priscilla Njoki Gogo kĩrĩa kĩonekanire Jumaine. Andũ maracemania gwake mũciĩ Rwĩnũ hakuhĩ na Rwĩnũ Police Station. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo ACK St Andrews Church Ndenderu Jumaine mweri 17 thaa 5 cia kĩroko. Mathiko gwake mũciĩ hakuhĩ na Rwĩnũ Police Station. Family ya Overseer Brother John Ndiru Ng'ang'a nĩ maratũria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya nĩ gũtigwo nĩ maitũ wao Rea Mũkami Ndĩrũ, mũtumia wa Overseer Brother Ndĩrũ. Mũthenya wa mathiko nĩ mũkũmenyithio thutha-inĩ. Family ya mũtigairĩ John Ng'ethe wa Caga nĩ maramũria mũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ ũmwe wao Lucy Waithera Ng'ethe. Mahoya na mathiko maraharĩrĩrio kũu kwa mwanake wake Mũngai hakuhĩ na kanitha wa Mwathi. Mathiko no kũmenyithio thutha-inĩ. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Ngai wa muoyo amũrathime. To appreciate secretary. Namo mahinda maya nĩ tũgwĩta Dorcas Ruo nĩgetha oe ihiga. Mwathani aro Mwathani arogocwo. Ndetwo Dorcas Wanjiru wa Ruo, ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Kristo wa Ngai ũrĩa wanjiguĩrĩire tha akĩhonokia na akĩhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Nĩ ngenaga mũno nĩ tondũ mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩ ndongoragio nĩ thaburi ya 91 nĩ tondũ nĩ ĩkoragwo ĩnjĩrĩire maũndũ maingĩ mũno, ĩkanjĩra atĩ ona rĩrĩa ndakorwo nĩ moritũ ũrĩa Mwathani arĩnjĩkaga, no nĩ ndaikara ndĩhithĩte ũhitho-inĩ wake. Nĩ ngĩiguaga kwĩhitha ũhitho-inĩ ũcio wa Mwathani na nĩgetha nake athiĩ akĩnjĩkaga maũndũ marĩa anjĩrĩire. Nderwo njũke njĩtie ihiga na nĩ ngwambĩrĩra na rĩakwa nĩrĩo rĩu na inyuĩ nĩgetha mũkĩrehe nĩgetha tũgĩturanĩre. Mwathani nĩwe gĩikaro gĩakwa kĩirige, araika ake marĩ njoyaga kĩndayaya, ndikanae kũhĩngwo nĩ ihiga kũgũrũ, na gũtirĩ itũhũhũ rĩkanguhĩrĩria, ndĩikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩa ũrĩa wĩ hinya, na ndamũkaĩra ndangĩaga kũnjokeria, hoya nĩ ũkũheo nĩwe woigire ũguo, ngoro yakwa kenaga no canjamũkage, mũrimũ wa mũmitũko ndũkanahutie, kana mũthiro ũrĩa ũhumbanagia maroho, kana mũguĩ wa gũthĩrĩrĩka mũthenya, nĩakandeithia gĩterenge-inĩ kĩa mũtegi, ndĩikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩa ũrĩa wĩ hinya, na ndamũkaĩra ndangĩaga kũnjokeria, hoya nĩ ũkũheo nĩwe woigire ũguo, ngoro yakwa kenaga no canjamũkage, rwere-inĩ rwa andũ makagwa thĩ ngiri ng'ima, naguo mũrĩmo ũrĩa makagwa 10,000, na gũtirĩ itũhũhũ rĩkanguhĩrĩria, Jehova ngũkiuga nĩwe irahĩro rĩakwa, ndĩikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩa ũrĩa wĩ hinya, na ndamũkaĩra ndangĩaga kũnjokeria, hoya nĩ ũkũheo nĩwe woigire ũguo, ngoro yakwa kenaga no canjamũkage, oigire amenya arĩa othe mamwenda, nĩarĩmoyaga handũ haraihu na igũrũ, na makĩgacaya ndagaconorithio, marĩinaga ũhonokanio wa Jehova, ndĩikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩa ũrĩa wĩ hinya, na ndamũkaĩra ndangĩaga kũnjokeria, hoya nĩ ũkũheo nĩwe woigire ũguo, ngoro yakwa kenaga no canjamũkage. Tũmũhũrĩre irũhĩ wega. Na rĩu ihinda rĩrĩ nĩ ngwenda kũhe kanitha Madukani nĩgetha moke magoce mwathani na rwĩmbo. Kanitha Madukani. Na makĩhiũha hiũhe nĩ tondũ wa mahinda ũrĩa magĩtũtwarĩte. Isiraeli rĩrĩa makinyire rũĩ Jorodani na maringa, Ngai akĩra Joshua oya ihiga ũrĩhande rũĩ gatagatĩ, nacio ciana cianyu ingĩkamũria kĩrĩa gĩtũmire mũrĩhande, mũgaciĩra nĩ kĩririkano kĩa ũrĩa mwakũrirwo ũkombo-inĩ. Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga, uona makũmbĩ ikarũgama, ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Arutwo ciakamũria, mũgaciĩra hĩndĩ ĩrĩa mwoimaga Misiri nĩ kwarĩ na thũ nyingĩ ciamumaga thutha njĩra-inĩ, ĩndĩ guoko kũrĩa kwa Jehova kwĩna hinya wa kũhonokania, gũgĩtũma cianinirwo biũ iria-inĩ. Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga, uona makũmbĩ ikarũgama, ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Arutwo mona nĩ megũthira, magũkaire na kĩmetĩka, kĩhoreria ruo na makũmbĩ, horo cio kĩandĩkwo tũthomage. Guoko gwakwa nĩ kwahũthĩkire, na Daudi akĩũraga Goliathũ, kĩũrĩra rũrĩrĩ-inĩ rwakwa, naguo kwandĩkĩtwo tũthomage. Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga, ruo na makũmbĩ ikarũgama, ciathĩkĩre Uona makũmbĩ ikarũgama guoko kwa Ngai. Tũmahũrĩre irũhĩ. Ah, na rĩu ihinda rĩrĩ nĩ ngũiguaga ngĩenda kwĩra athuri, ithuĩ tũtiĩrirwo nĩo itugĩ, athuri othe magĩũke matũinĩre rwĩmbo rũrĩa mainaga. Athuri, all the men in the house. Matige maũndũ, anake metagwo njamba. Airĩtu metagwo ikeno makenagia Ngai. Na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega, nĩ wega, amakĩria o we waiyũrirwo nĩ na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wanyonia mahoya. Ngai mũgwĩtwo Jesũ, oe matimũ na Ngai ehana nĩ ekwenda. Tũgũgwatia matanga tũine Ngai ehana nĩ ekwenda. Studio twekĩrĩre namba 47. Ngai haha na nĩ ekwenda gũtũrathima, nĩkĩo twĩ haha athuri, nĩgetha tũrathimwo. Studio. Ngai haha na nĩ ekwenda gũtũrathima ithuothe, andũ aitũ nĩ tũhoe tũheo roho wake, tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathi o Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwerũ. Ngai haha hamwe na ithuĩ handũ hatheru, andũ othe nĩ tũhoe atherie ngoro citũ, tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwerũ. Ngai haha na nĩ ekwenda tũmũhe ngoro citũ, atũiyũrie wendo wake na kĩrathimo gĩake, atũrathime twakũhoya, atũrerie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwerũ. Mwathani rĩu ũtũigue nĩ twenyihia nĩwe, tũikũrũkĩrie irathimo tũiyũrĩrĩrwo ngoro, tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwerũ, tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwerũ. Tũmahũrĩre irũhĩ magĩikara thĩ. Ah, thank you ona nĩ ũndũ wa gwathĩka. Na rĩu ihinda rĩrĩ nĩrĩo tũkũrehe iheo cia ngatho ciothe iria mũndũ enayo kuma ngoro-inĩ yake hamwe na tithe, na Ngai nĩ egũtũrathima. Tithe and ngatho ciothe tũgĩkorwo tũrĩ nacio. Tũrehe mbere ya Ngai. Kwaya. Twamutegera na wendo Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ na rathime mĩgũnda itũ twamutegera na wendo. Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nyingĩ mũno Mwathani, igũrũ rĩa ndungata ciaku aya moka haha mbere Mwathani Baba witũ, nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa kũririkana ũrĩa ũmathĩte mekage. Nĩ wega Mwathani, nĩ tondũ arĩa marehe gĩcunjĩ kĩao gĩa 10, arĩa moka nĩ ũndũ wa ngatho cia maũndũ marĩa ũmekĩire Mwathani, mangĩ nĩ tũmonete na mangĩ ũmekĩire hitho-inĩ Ngai, no nĩ maraigua Ithe witũ wa igũrũ nĩ mekwenda gũka kĩgongona-inĩ gĩaku nĩgetha makwĩre nĩ wega. Ona arĩa angĩ macoketie ngatho ciao na makarehe gĩcunjĩ kĩao magereire paybill marĩ o harĩa marĩ Ngai, ona arĩa angĩ marehete kanitha-inĩ during the week, onao nĩ moko-inĩ maku Baba witũ. Twakũhoya ũmarathime o kũmarathima, ona ũmakũmĩre cianangi indo iria icemaga indo citũ nĩgetha icianange. Baba witũ, nĩ ũratwĩra atĩ twarehe icunjĩ citũ nĩ ũgũkũheana authority indo icio itige gũthũkia indo citũ. Twagĩkũhoya Ithe witũ wa igũrũ ũtũrathimĩre ona famĩlĩ. Ithe witũ wa igũrũ, ũrathime kinya ona arĩa megũkuhĩ na arĩa mekũraihu Ngai, igũrũ rĩa gĩcunjĩ gĩkĩ kĩarehwo nĩ ndungata ciaku ona kũu mĩciĩ-inĩ Mwathani, mawĩra marĩa mararutwo nĩgetha umithio woneke Ngai, arĩa mararĩma Mwathani Baba witũ, cũthĩrĩria cũthĩrĩria kũrĩa mararĩma Ngai, nĩgetha ũgũtue fertile soil. Twagũthaitha Ithe witũ wa igũrũ, arĩa mararuta biacara, Mũthamaki ũrĩ tha, ona gũkĩragwo nĩ kũritũhĩte kana nĩ kũrĩ na maũndũ matangĩkĩka ihinda ta rĩrĩ, Mũthamaki ũrĩ tha, we gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũremaga. Twakũhoya ũmatongorerie biacara ciao Ngai, ona arĩa mandĩkĩtwo mawĩra Mũthamaki, nĩ tũrakũhoya ũmarũmĩrie mawĩra mau marutaga nĩgetha mathiĩ na mbere kuona umithio kuo. Ona harĩa hangĩ hothe Mwathani tũngĩkorwo tumagaraga mawĩra matiganĩte, ona hustling ĩtiganĩte Ngai Baba witũ, we nĩwe ũtũĩ. Twagĩkũhoya ũrathime ndungata ici ciaku, no mahe good health, ũmahe hinya wa mwĩrĩ, wa meciria, ona wa maũndũ mothe, nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere Mwathani Baba witũ, maramĩrie mĩhaka ya wega waku, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Thiĩ na mbere kũmagaĩra, thiĩ na mbere kũmeka wega Ngai, thiĩ na mbere kũmaririkana ona maũndũ marĩa marehete mbere yaku nĩgetha ũtuĩke wa kũmahingĩria Mwathani, marĩ ta mahoya mao. Twagũthaitha Ithe witũ wa igũrũ wĩtĩkĩre kũmaigua, nĩ tondũ twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua. O rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ nĩ twahoya, amen. Mũrathimwo nĩ Ngai na mwĩke wega igũrũ rĩa maũndũ mothe, nĩ tondũ etagwo Ngai. Maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo. Narĩo ihinda rĩrĩ nĩ tũgwĩta mũtungatĩri witũ nĩgetha atwĩre kiugo kĩmwe kĩrĩa arĩ nakĩo. Karibu. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli maitĩtwo mĩgwate, arĩa manyitĩte Mamenaga Ei nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa kaĩ mũtũĩ ti mũĩ ma kaĩ mũtũĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota nĩ kĩbũyũ nĩ kĩbũyũ. Bwana asifiwe. Mũrĩega. Mwathani nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ĩ ũcio nĩwe Ngai ũrĩa twĩhokete na nĩwe Ngai ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũtũũrĩra tondũ we nĩekaga maũndũ manene na ma goro o ma kũgegania. Nĩ nĩangenetie, nĩahonoketie na nĩanjigĩte ndĩna kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo na nĩ ndĩrakenio nĩwe. Ũmũthĩ ndikwaria maũndũ maingĩ tondũ matangatho nĩ maheanwo, no nĩ ngwenda kũmũririkania nĩ ũndũ wa andũ arĩa maraina arutwo maraigĩrĩrwo moko nĩ ũndũ wa ũrĩa mahinda mahana, nĩkĩo tũtaneka service ya gũcokia ngatho, no mũthenya wa kĩigĩrĩro kĩa moko nĩguo andũ magoka na ngao na ngatho ciao ciothe, tũiganĩrĩre moko na andũ macokie ngatho ũhoro ũthire. Ithe toguo? Ĩĩ, koguo tũtigũka maita merĩ ũrĩa tũmenyerete, tũgũka rita rĩmwe ihinda-inĩ rĩrĩ. Mwamũkĩre ngeithi cia kanitha wa Wangunyũ, nĩkuo ndathomete Sunday, na nĩmaheire na nĩmaheire ngeithi, na ngeithi icio nĩ cianyu. Nĩ mwaciamũkĩra? Rĩu ũmũthĩ ngwĩciria kwaya nĩ yatuonirie indo iria yaheirwo kũrĩa hĩndĩ ĩrĩa yathire macindano. Nĩ mwaiguire moiga nĩ macindire nyĩmbo igĩrĩ, magĩcindwo rũmwe ithatũ, rĩu rũngĩ makĩaga gũkinyia marks, no nĩ magagĩkinyia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na makĩheo thani na makĩheo kĩbũyũ. No indo ici tondũ itingĩgĩikara gwa kwaya, ũyũ nĩ mũthithũ wa kanitha tondũ gũtirĩ kwaya na kanitha. Kondũ wa ũguo kwaya, thank you very much nĩ ũndũ wa gũkĩruta wĩra mwega. Nĩ muona ũrĩa maheirwo kĩbũyũ kĩa bata na nĩ tũgũgĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũguo. Ici nacio ĩno nĩ stand, cuma ciao ciĩ haha na nĩ cia kũigĩrĩra keyboard nĩguo ibuku rĩa o ũguo cia harĩa hau mũrarigwo nĩ ũrĩa hetagwo, nĩgetha mũndũ agatiga gũtinda agĩthumbũka akĩrora kana toguo, akamĩigĩrĩra handũ arĩhotaga gũthoma agĩkaga maũndũ macio mangĩ. Koguo tũkũhoera indo ici, na indo ici nĩ cia kanitha ti cia mũndũ, koguo itingĩikara kwa mũndũ, gũtirĩ mũndũ wĩna rũtha rwa gũcikua oime nacio gũkũ. Koguo ona ndarĩkia gũcihoera, indo cia kanitha kĩwatho cinengagĩrwo mũndũ ũrĩa wĩtagwo the church, the people's warden, nĩwe ũnengagĩrwo indo. Koguo ona ndarĩkia gũcihoera, ekũ Baristo, Baristo ũka haha, nĩwe ũkoragwo wĩ mũnene wa mĩthithũ ĩno. Twaga kĩbũyũ tũkoria tũgakũria kũrĩa kĩbũyũ kĩrĩ. Rĩu koguo no custodian nĩ kwĩhokerwo wĩra, na nĩ tũgĩkenaga tondũ wĩra no mũhaka ũkĩgayanwo. Rekei tũhoe. Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho ona gũgũtĩĩa mũno nĩ ũndũ wa wega waku Ngai, ona nĩ tondũ wa wĩhokeku waku mũnene ũrĩa ũkoretwo ũtuonetie. Nĩ wega nĩ tondũ nĩwe waheire andũ aya ndungata ciaku mĩgambo mĩega mũno mũno ya gũkũinagĩra, na magĩtĩkĩra atĩ mĩgambo yao no ĩgũkumagie thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na kũrĩa kũngĩ guothe Mwathani ũrĩendaga mathiĩ. Nĩ ũramaheire favor yaku hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na macindano na maragĩa na ũhoro wa ũhotani. Mwathani, ti hinya kana ũgĩ na ũmenyo wao, no nĩ tha ciaku. Na rĩu Mwathani, ihinda rĩrĩ nĩ tũkwenda kũrathima iheo ici iria cia gũ celebrate ũhotani wao cirĩ thani ona kĩbũyũ. Twaciamũra ituĩke mũthithũ wa indo iria ciothe ciĩ thĩinĩ wa kanitha wa Mũkũi, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Twamũra stand ĩno nĩgetha rĩrĩa rĩhũthĩkaga nĩ mwarimũ hĩndĩ ĩrĩa egũkorwo akĩrutana, Ithe witũ wa matu-inĩ onayo ĩtuĩkage kĩrathimo. Na nĩ tũkwenda kũmĩamũra na tũmĩtigithũkanie na iria ingĩ ciothe cianahũthĩrwo, nĩgetha ĩtuĩke mũthithũ wa indo cia kanitha ũyũ. Arĩa marĩmĩhandũraga, Ngai ũmateithie kũmĩhandũraga na wĩhokeku na ũigĩrĩrĩki mũnene, nĩgetha ĩtũre ĩkũgocithagia. Twakĩmĩamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Cianĩrĩra wĩ mũtheru, mbe ciothe irĩ ũgame. Cianĩrĩre wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru wa theru, na gũtirĩ ũngĩ ũhana ta Yesu ndeithia. Nĩ tũ appreciate nĩ mũtungatĩri nĩ ũndũ wa wĩra mwega atũrutĩra. Ngai atũre akũrathimĩte. Na rĩu ihinda rĩrĩ nĩ tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo namba 323, ũtheri wa karĩma-inĩ, na noguo tũkũruta iheo citũ cia mũhothi wa kwĩyendera, na tũkaribice mũhunjia wa ũmũthĩ, Mama Blessing. Tũrũgamei. Rĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe. Wakwa, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twagũtĩĩa na twakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba mwega. Nĩ wega nĩ gũtũgomania gĩikaro gĩkĩ gĩaku nĩguo tũigue kuma kũrĩ we. Twahoya ũtwarĩrie na ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Ndũmĩra Ngai wĩkĩre ciugo thĩinĩ wakwa nĩguo njarie kĩrĩa gũgũkorwo ũndũmĩte nakĩo. Rathima ũmwe witũ, ũtwĩke wega na ũtũkinyĩrie wega waku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twetĩkia. Ikarai thĩ. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo kanitha wa Ngai. Njĩtagwo Priscilla Njeru wa Mũigai, Mama Blessing, na igũrũ rĩa macio mothe ndĩ mũhonoku. Nĩ nyendete Jesu nĩ kũnjiguĩra tha, akahonokia na akanyenda. Nĩ tũtwaranĩte nake na agakorwo e mwega na mwĩhokeku mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ndĩrenda kuoya kamweke gaka njokerie Ngai witũ ngatho nĩ kũhe ihinda rĩngĩ rĩa kũrũgama haha nĩguo twaranĩrie ũrĩa na tũigue ũrĩa Ngai angĩenda tũigue mũthenya wa ũmũthĩ. Na njoe kahinda gaka njokerie our area dean ngatho nĩ kũhe pulpit yake, Ngai amũrathime, na andũ othe mũkire nĩguo twĩtĩkĩre kũigua ũrĩa Ngai arenda tũigue. Ngai wa muoyo amũrathime. Andũ arĩa matauma kuo tũgĩthomerwo mathomo nĩ tũthomeirwo thĩinĩ wa tirĩrĩri bũrũri 6 kuma kamũhari kau ka mũgwanja nginya ga 13, na nĩ tũthomeirwo John chapter 3 kuma kamũhari kau ka 22 to 30 nĩ tũthomeirwo. Na ũndũ ũrĩa ingĩenda tuone thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Judges kũringana na ũrĩa tũgũteithio nĩ Roho wa Ngai nĩ atĩ wa mbere ibuku rĩrĩ rĩaragia ũrĩa Ngai atwaranaga na ciana cia Isiraeli na ũrĩa maumĩrĩra makoragwo thutha wa gũgĩtwarana nake na maũndũ marĩa mekaga. Na harĩa twathomerwo lesson ĩrĩa ingĩenda tũthome mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ nĩ tũiguire wega rĩrĩa ciana cia Isiraeli cionire ũrĩa Midiani ĩmanyaririre. Kĩrĩkanĩro gĩtwĩrire makĩrĩrĩra Ngai. Mwathani aheo goci. Kiugo gĩa kĩrĩkanĩro gĩa gĩthũngũ kiugaga they raised a cry to God. Matanakinya nĩ kũrĩra Ngai, nĩ ndĩrenda gwĩciria nĩ monire ũgwati na magĩtana na magĩtĩkĩra kwĩna thĩna. Mwathani akumio. Gũtirĩ hĩndĩ mangĩakorirwo maumire na kũu makĩambia kũrĩrĩra Ngai, meranire aca, haha hena thĩna, tũrahanda thũ ĩkagetha, twathiĩ gwĩka ũũ thũ ĩkoya, koguo hena thĩna. Mũthenya wa ũmũthĩ no nyambe twambe twĩtĩkĩre tũtanakinyĩrĩra nĩ kũ raise a cry to God, kũrĩrĩra Ngai, nĩ wambĩte gwĩtĩkĩra hena thĩna. Ngai ndaiguaga mahoya mahana anga, na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta nganja kana gwĩtĩkĩra. Mahinda maingĩ twanathiĩ thibitarĩ na rĩrĩa werwo kũrĩa wĩ mũrwaru ũkaregana naguo nĩguo kana tiguo, no gũthiaga atĩa? Mũrimũ wĩhaga makĩria tondũ nĩ waregana na ũndũ ũcio. Nĩ ndirikanaga wega rĩrĩa ndarĩ mũrwaru na rĩrĩa ndathire ngĩrwo nĩ kũ ndwarĩte, nĩ ndagĩire na ihinda rĩa kũrĩo nĩ mũtwe mũno na ndiakoretwo ngĩrĩo nĩ mũtwe. Ĩgakwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ndiarĩirwo nĩ mũtwe nĩ tondũ ndarĩ mũrwaru, ndarĩirwo nĩ mũtwe nĩ tondũ nĩ ndaregana na kĩ? Na riboti ya ndagĩtarĩ. Koguo tũtingĩhota gũthiĩ mbere ya Ngai tũtambĩte gwĩtĩkĩra hena thĩna. Atĩ ciana citũ nĩ ciũrĩire ndawa-inĩ, twambe twĩtĩkĩre nĩma nĩ iranyua ndawa nĩguo tũhote kũ raise a cry to God, kũrĩrĩra Ngai. No ti gũthiaga mbere ya Ngai kuga ndĩraigua ciana ici nĩ iranyua ndawa. Gũtirĩ anga thĩinĩ wa Ngai. Rĩrĩa tũrenda kwĩneana na Ngai, twambaga gwĩtĩkĩra atĩ nĩma bũrũri witũ economy ti njega, twambe twĩtĩkĩre, tũcoke tũthiĩ mbere ya Ngai tũrĩrĩre Ngai atĩ nĩma mũthuri wakwa nĩ aranyua njohi, ciana ciakwa nĩ iranyua, ciana ciakwa nĩ iregete wĩra, nĩ ndetĩkĩra Ngai, nĩ ndetĩkĩra. Koguo ndoka mbere yaku gũkwĩra ciana nĩ iregete wĩra, gũkwĩra mũthuri nĩ orĩire njohi-inĩ, gũkwĩra kĩhiko gĩakwa nĩ gĩthuru Mwathani, no wĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Mwathani aheo goci. Tũgĩe na ihinda rĩa kwamba kuoya thĩna, gwĩtĩkĩra. Ciana cia Isiraeli igĩtĩkĩra, kĩrĩkanĩro gĩatwĩra makĩrĩrĩra Ngai. Ũndũ ũcio ũngĩ tuona rĩrĩa twathoma ibuku rĩrĩ nĩ atĩ Ngai akĩigua kĩrĩro kĩao. Aigua kĩrĩro kĩao gwathire atĩa? Agĩka gĩko. Na gĩko gĩkĩ nĩ tuona atĩ amatũmĩire mũnabii oke amere kĩrĩa kĩratũma mathĩnĩke. Twarĩkia gwĩtĩkĩra kwĩna thĩna na tũrĩrĩre Ngai, Ngai nĩ ekaga kĩndũ gĩtagwo testing. Agatũtũmĩra mũndũ oke ambe etĩkĩre atĩ nĩ tũretĩkĩra nĩma kwĩna thĩna kana tũrathĩnĩka nĩkĩ. Ngai nĩ atũtũmagĩra ahunjia ta our area dean, agoka agatwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tumĩte njĩra-inĩ cia Ngai, nĩkĩo tũragera maya na maya. Ũrarwara ini nĩ tondũ wa kũnyua njohi o ũgirĩtio, Ngai agatũma mũndũ oke akwĩre kĩrĩa kĩratũma ũgere thĩna-inĩ. Mwana waku ndareka wega thukuru tondũ onawe wetio mabuku ndũtwaraga. Ngai akenda kuona atĩrĩrĩ, nĩguo agwĩkĩre tondũ nĩ wa raise a cry rĩ, nĩ wetĩkĩra thĩna ũyũ ũroka nĩkĩ? Ngai nĩ atũteithie mũno atĩ andũ arĩa agũtũtũmĩra nĩguo tũmenye mathĩna marĩa tũragera twĩtĩkĩre nĩguo Ngai atuĩke wa gwĩka gĩko. Ũndũ ũcio ũngĩ tuona Ngai ekire nĩ amatũmĩire mũraika ũrĩa tuona waranagĩria na Gideoni ũyũ wa tribe ya Manase, ũrĩa athiaga agakinyĩria ciana cia Isiraeli ũhoro. Na Ngai akĩmwĩra, Nĩ njiguĩte kĩrĩro gĩa ciana ciakwa, na nĩ ngweheria Midiani thĩinĩ wa mũgũnda wao, na nĩ ngũmanengera. Ngai ahoe ũgoci. Ngai nĩ aiguĩte kĩrĩro gitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Twarĩkia gũtwarana nake na twĩke maũndũ, nĩ aiguĩte na nĩ akũigua atũconnect na andũ metagwo our destiny helpers. Nĩ mathĩna marĩkũ tũragerera? It's very unfortunate atĩ Ngai nĩ agũtũnyitithania na ndagĩtarĩ tondũ ndũraigua wega. No mandagĩtarĩ marĩa mekuo, na ndirauga nĩ andũ othe, Ngai nĩ arĩ matigari make, ũkona mena bata mũno na mbeca. Wagwa moko-inĩ ma mũndũ ũcio, ũira wa ma agathũkia mũtũrĩre waku. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno arwaru mũthenya wa ũmũthĩ, ti tondũ arĩ mũrwaru, no nĩ tondũ ndagĩtarĩ nĩ amecire na mũtũrĩre wake. Nĩguo kana tiguo? Nĩ tũkwenda tũ raise a cry, tũrĩrĩre Ngai atũnyitithanie na andũ arĩa marĩ ama magũtũtwara level ĩyo ĩngĩ, magũtũkũra kwĩ mathĩna marĩa maragerera. Ũrathiĩ thibitarĩ wĩ mũrwaru guoko, no ndagĩtarĩ tondũ hakiri ciake ciĩ mbeca agagwĩka operation kũgũrũ, tondũ areka ithabu rĩa kũgũrũ na guoko akona kũgũrũ ta kũngĩrehe mbeca nyingĩ, ũgatũra thibitarĩ. Nĩ tũkũrĩrĩra Ngai atĩ andũ arĩa agũtũnyitithania nao a destiny citũ magũkorwo mamũrĩtwo nĩ Ngai, nĩ andũ magũkorwo na tha, nĩ andũ magũkorwo makĩenda kũhingia ũrĩa Ngai arenda. Mwathani aheo goci. Na ithuĩ no nginya tũrũmĩrĩre arimũ aitũ. Ũkona mwarimũ athiaga kĩrathi lesson-inĩ yake, no ndaingagĩra kĩrathi. Ngai witũ nĩ agũconnect ciana citũ na arimũ arĩa mena ũigĩrĩrĩki, arĩa maretigĩra Ngai, atũconnect na atungatĩri na ahunjia arĩa matarĩ a Mackenzie na Shakahũra, nĩguo Ngai athare mĩoyo itũ. Ithuĩ tũtirĩrĩmaga kĩrĩa gĩothe twathũkũma tũgatwaraga, na hĩndĩ ĩyo nĩ kũhenio tũrahenio, mĩtũrĩre itũ ĩgathira, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai wa tha. Nĩ agũtũ connect na andũ arĩa megũtũnyita guoko, our destiny helpers, nĩguo kĩrĩa tũrenda gwĩka Ngai atuĩke wa gũtwĩkĩra. Nĩ tũhũrĩre Ngai rũhĩ. Thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo vacuum thĩinĩ wa wathani, thĩinĩ wa authorities gũtirĩ vacuum. Na nĩ tuonaga wega rĩrĩa tuona TV-inĩ squatter makĩingatwo mĩgũnda, mathiĩte kũndũ kũu nĩkĩ? Nĩ tondũ gũtiarĩ na ene, nĩkĩo squatters mathiaga. Rĩu rĩrĩa ene makinyĩrĩra nĩ gũthiĩ makambia kũmaingata. Ngai akĩra, mũraika akĩra Gideoni, ndĩthiaga ngĩmũrutagĩra thũ ici o kahora kahora, tondũ ndikenda mũgũnda ũtigwo ũtarĩ kĩndũ, tondũ andũ aya matikauma. Ndĩthiaga ngĩmogokagia, na inyuĩ ciana cia Isiraeli mũgathiĩ mũingĩrĩte. Mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ twaheo destiny helpers, na nĩ tũra raise a cry to God atwĩkĩre. Ũrenda gwĩkĩrwo nĩguo wĩke atĩa? Nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia maita marĩa maingĩ mũndũ akoragwo e mũrwaru, e wiki keheri-inĩ, akoragwo akĩra Ngai, Ngai njiguĩra tha, Ngai honia. Wendaga kũhonio nĩkĩ? Nĩ tondũ Ngai nĩ arenda kũmenya atĩrĩrĩ, nĩma nĩ ũrenda akũhe ũtonga. Agũkũhe ma millions, no mwana wa neighbor ndathomaga. Mwana wa neighbor ararara atarĩ. Kĩrĩkanĩro kiugaga, kana mũtugo wa Ngai witũ, nĩ atĩ onaga mũico witũ twĩ kĩambĩrĩria. Ngai wa muoyo aheo ũgoci. Ngai witũ onaga mũico witũ e kĩambĩrĩria. Onaga meciria maitũ, atĩ tondũ nĩ ndĩramũhoya ngari rĩ, Ndĩramũhoya thiage ngĩminjagĩria andũ arĩa angĩ maria. Tondũ nĩ ndamũhoya ahe gĩtĩ kĩnene rĩ, kambuni-inĩ rĩ, nĩ niĩ ngoma arĩhũthagĩra atĩ ciana citũ ciahĩtũka ndũngĩhe mwana wa mũndũ wĩra ũtakomete nake. Ngai ngoma arohotwo. Ngai witũ nĩ arakonekti ciana citũ na andũ mena ũigĩrĩrĩku na andũ metigĩrĩte Ngai. Koguo ũrahoya Ngai ũndũ ũcio ũrenda gwĩkĩre rĩ, ũrenda gwĩkĩre nĩguo wĩke atĩa naguo? Nĩ ũtũre ũtuaga andũ arĩa angĩ manyĩrĩ. Humble yourself. Ngai akũrathima, wĩnyihie mũno makĩria nĩguo athiage na mbere na gũkwambararia. Reke kĩrathimo kĩrĩa niĩ nawe tũkũheo nĩ Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ agũtwĩkĩra, gĩkorwo gĩ kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa angĩ. Reke ũhonia ũrĩa Ngai agũtũhe, aratũcokeria ũgima wa mwĩrĩ nĩguo tũkamũtungate. Reke ũgima waku wa mwĩrĩ ũtige gũkorwo wĩ wa kũmũnyũrũria. Reke ũtige gũkorwo nĩwe ũiguagĩra andũ arĩa angĩ ũiru atĩ Ngai arakũhonirie magũrũ ũtarathiaga, no ũtũraga kwago ciana iria ingĩ itikagacĩre. Ngoma arohotwo. Ngai witũ nĩ Ngai wĩ tha na nĩ Ngai wonaga mũico witũ akĩambĩrĩria. Ndekũhonia magũrũ macio angĩkorwo ĩyo nĩyo motive. Reke tũrĩrĩre Ngai, ngoro citũ ikorwo ciĩ njega, tũkorwo andũ a wendi mwega, atĩ nĩ ũgũkenera gĩkeno gĩa thiong'o wakwa, no ti ũthiage ũkiugaga karĩ o marathima naguo. Ngai witũ ndekaga ũguo. Kena nĩ kĩrathimo kĩa neighbor. Kena nĩ tondũ neighbor ena kĩrĩa ahetwo, atĩ mwana waku nĩ oyaga akarĩhĩrwo cukuru. Na ithuĩ andũ arĩa Ngai akũrathima, rekei tũtuĩke kĩrathimo kwa andũ arĩa angĩ. Ngai aheo goci. Nĩ tũcũngire kana twĩ hamwe? Isiraeli mona ũrĩa Ngai amekĩra, kĩrĩkanĩro kiugaga makĩambararia wĩtĩkio wao. Gũtirĩ mũndũ haha ũtarĩ wekĩrwo kaũndũ nĩ Ngai, wĩ mũnene kana wĩ mũnini. Daudi akiuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa mbara ciangĩtĩra hinya, ndacokia maitho na thutha ngona ũrĩa Ngai anjĩkĩire, ngambararia wĩtĩkio wakwa makĩria, ngamenya ona rũĩ rũrũ nĩ akũngĩria. Rekei tũtuĩke andũ a kuona ũrĩa Ngai anatwĩkĩra hau mbere, tũkambĩrĩria tũkambararia wĩtĩkio witũ. Reke tũtigei gũtuĩka andũ a kũriganĩrwo, tondũ Ngai ndendete mũndũ arariganĩrwo. Ngai nĩ akenagio nĩ ngatho. Ngatho ikoragwo ciĩ password ya maũndũ manene Ngai agwĩkĩra. Ona nĩ ũramũtambũra atĩ nĩwe wĩkĩte ũũ, atĩ nĩwe ũnjĩkĩte ũũ. Ũguo nĩguo ciana cia Isiraeli ciekire. Nake Ngai agĩthiĩ akĩmogokagĩria Midiani, nĩ twaigua. Agĩthiĩ akĩmarutagĩra thũ ici ciamagĩtĩire hinya, akĩmacokeria kĩndũ na kĩngĩ, nĩ tondũ nĩ Ngai. Tũhũrĩrei Jesu rũhĩ. Ibuku rĩa kerĩ nĩ twathoma kuma kwĩ John chapter 3 22 to 30. Na ibuku rĩa John rĩtũheaga ũhoro wa Jesu Kristo ta mũhonokia witũ, ta mũhonokia wa kanitha, ta mũndũ ũrĩa tũtegemagĩra nĩguo atuĩke maũndũ manene, ta mũhonokia ũrĩa tũtegemagĩra atuĩke maũndũ manene. Na ũrĩa ingĩenda tuarie ũhoro wa twathoma haha John chapter 3 nĩ ũhoro wa ũrĩa Jona atũmĩrirwo nĩ Ngai. Na nĩ ngwenda twĩcirie Ngai agũcagũra rĩ, tondũ tũtingĩkĩigana na ithuothe. Ngai agũcagũra we ũmũrutĩre wĩra wake rĩ, ũrutaga wĩra ũcio atĩa? Kana wĩkaga atĩa? Na lesson ingĩ ĩrĩa ingĩenda tũrore thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ nĩ atĩ, rĩrĩa Jona nĩ tũĩ nĩwe wabatithagia, nĩ abatithirie Jesu, na rĩrĩa acagũrirwo, Jona nĩ enyihirie na ndoririe Ngai ciũria. Ũndũ wa mbere ekire agĩathĩka. Ngai agwĩta ũkarute wĩra wake. Ũndũ wa mbere twĩkaga nĩ gwathĩka. Ngai nĩ athũire disobedience. Augaga amĩthũire nginya kwĩ mehia mangĩ mothe ta morogi. Koguo nĩ endete wathĩki. Na Jona twaigua agĩathĩka. Na athĩka agĩtungatĩra Ngai. Rĩrĩa Ngai atwĩta wĩra-inĩ wake, reke tũtige kuona wĩ mũrigo. Nĩ tondũ nĩ ĩkoragwo na a lot of sacrifices. Ndigwĩciria Jona ndarĩ na wĩra gwake. No nĩ tuonire agĩathĩkĩra Ngai, agĩtiga mothe, agĩthiĩ ũtungata. Ũndũ ũcio ũngĩ tuonire Jona ekire, akĩnyihia. Nĩ ndĩrenda kũ imagine ũmũthĩ ũngĩtwo ũkahurĩre Ruto iratũ ũmũnengere hau. Maita maingĩ no twage kuona gwa kwarĩria hihi ũgĩtwĩra we nĩwe ũrauga tondũ nĩ ũgwĩtĩtwo kwa Ruto. No nĩ tũrenda kuona mũndũ ũyũ wetagwo Jona. Rĩrĩa erirwo nĩwe ũgũbatithia Jesu Kristo, Jona ndeyoeire ũgoci. Mwathani akumio. Ũgoci warĩ kũrĩ Ngai. Rekei rĩrĩa Ngai atũtũmĩra, watũmĩrwo nĩ nĩ ũndũ atĩ nĩwe warutire mbeca nyingĩ mũno tũgĩaka kanitha ĩno, tiga kuoya ũgoci. Ngai witũ ndagayanaga ũgoci na mũndũ. Haleluya. Ngai witũ nĩ Ngai wĩ ũiru. Jona nĩ aregire kuoya ũgoci. Jona akĩmera nĩ wĩra wa Ngai ndĩraruta, ndĩrĩ o mũtũmwo, nĩ gwathĩka njathĩkĩte na ngoka kũhũthĩka. Rekei mawĩra marĩa tũraruta, Ngai angĩkũhe kĩheo ya kũhoyagĩra andũ makahona, nengera Ngai ũgoci. Nĩ tondũ Jona augire nĩ wĩra wa Ngai, nĩ gwathĩka ndathĩka. Tondũ Nebukadineza nĩ tũĩ ũrĩa gwathire rĩrĩa oire ũgoci. Nĩ mũrenda tũrĩe nyeki? Tũtikoya ũgoci. Ũrĩa wothe ũreka igũrũ rĩa Ngai. Nĩ tuonire ũrĩa gwathire na na Nebukadineza, na gũtirĩ andũ mũhũthũ, akĩrĩa nyeki mĩaka ĩyo yothe, ararĩ mũthamaki, agathiaga na magũrũ mana ta nyamũ. Ngai nĩ amĩkaga sure nĩ akũiguithia ruo rĩrĩa woya ũgoci. Ũndũ wothe ũratungata tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ Ngai ũrarutĩra wĩra, ririkanaga kũmũhe ũgoci nĩ tondũ nĩ wake. Jona rĩrĩa andũ mokire, ũndũ ũcio ũngĩ ingĩenda tuone, andũ nĩ mageririe kũmwĩra, we tiwe mũthamaki, we tiwe mũnene, we tiwe mũhonokia. Rekei twĩmenyerere andũ matigatũme tuoye ũgoci. Jona arĩ na gĩtũmi gĩothe gĩa kuoya ũgoci nĩ ũndũ ũrĩa atindĩkĩrĩirio nĩ andũ, tondũ okaga akerwo, we wathi kũhurĩra president iratũ, tiwe ũgũkorwo wĩ mũthamaki, nawe ũkauga ĩĩ nĩ niĩ, nĩ tondũ nĩ ndĩronekire ndĩna mbeca, nĩ ũkũrĩa nyeki. Jona, nĩ twĩmenyererei andũ matigatũme twĩhoere ũgoci. Atĩ Mama Blessing warũgama pulpit-inĩ, ũtũrathimaga, waragia ngahona, waragia ngeka, ĩni, niĩ nĩguo njĩkaga niĩ mwanyona hau, nĩ ngũrĩa nyeki. Ndũkareke andũ matũme woe ũgoci. Be very careful. Jona nĩ aregire gũthiĩ gacĩra kau andũ mendete kũmũgeria, ga kũmũgĩa ũgoci, akĩrega. Wĩnyihie, nengera Ngai ũgoci na ũreke oe nĩ tondũ nĩ wake. Ngai oya ithenya rĩake, tondũ nĩ ma rĩrĩa akũhũthĩra weka maũndũ manene, akoragwo oete ithenya rĩake. Wĩnyihie mũno makĩria nĩguo akwambararie, na tondũ Ngai witũ no ahote, na nĩ tũramwĩtĩkĩria maũndũ manene thĩinĩ wa bũrũri witũ, thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, thĩinĩ wa mawĩra maitũ, thĩinĩ wa ciana citũ, thĩinĩ wa ihiko citũ, thĩinĩ wa kanitha wa Ngai. Atwĩkĩra nĩ tũmũne ũgoci na twĩnyihie mũno makĩria nĩguo atwambararie, tondũ gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai. Gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai witũ, gũtirĩ ũndũ ũmũgetagĩra hinya. Ũrĩa ũrabatara tu, humble yourself before the Lord, he will lift you up. Humble yourself before the Lord, he will lift you up. He will lift you up. He will lift you up. Humble yourself before the Lord. He will lift you up. Nĩ tũtige gũtua andũ arĩa angĩ manyĩrĩ Ngai atũtwara ngathĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ tũtige kuoya ũgoci wa Ngai. Kĩrĩa werĩire Ngai ũgeka angĩgakũrathima, ũrĩa werĩire Ngai ũgeka ũgĩgakũhonia, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ndamũthaitha reke tũkahingia mĩhĩtwa, ti tondũ Ngai nĩ aiguaga na nĩ onaga, na tũtikanareke Ngai akerira. Okorwo harĩ ũndũ ũmwe njĩraga Ngai every day and every time, nĩ ndakanerire nĩ kũnjiguĩra tha. Nĩ tũĩ rũgano rwa Saul rĩrĩa atuirwo nĩ mũthamaki nĩ Ngai agĩtũrĩka. Ngai kĩrĩkanĩro kiugaga I regretted to make him a king. Ngai akĩrira nĩ kũmũtua mũthamaki. Reke maũndũ marĩa manene Ngai agwĩkĩire, Ngai ndakanerire. Reke Ngai ndakanerire nĩ gũkũhe mũciĩ mwega, nĩ ũrĩa ũtecire mũtumia, nĩ ũrĩa ũtecire mũthuri, nĩ ũrĩa ũtecire ciana. Tondũ Ngai arĩkia kwĩrira nĩ irathimo agũtuaga thĩ. Reke Ngai ndakanerire nĩ gũkũhonia, tondũ akũhonirie na watuĩkire kĩgio thĩinĩ wa bũrũri. Reke Ngai ndakanerire nĩ maũndũ manene atuĩkĩte, nĩ gũkũrathimĩra ciana ciaku, nĩ tondũ Ngai nĩ acihũthagĩra kũrathima cia arĩa angĩ, agakũhũthĩra kũrathima cia arĩa angĩ. Nĩ tũ make sure Ngai ndakanerire nĩ ũrĩa agatuĩke, nĩ ũrĩa egũtwĩkĩra. Na Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũũrũ, ndakenaga rĩrĩa tũrathĩnĩka. Rekei twambararie wĩtĩkio witũ, twĩtĩkie Ngai makĩria. Werũ-inĩ ũrĩa tũrĩ, gũtirĩ werũ ũtũragwo. Midiani makĩehererio memenyi, Isiraeli ĩkĩehererio Midiani nĩ Ngai. Memenyi ici Ngai agĩcieheria na akĩmathakarĩria mũtũrĩre. Ngai nĩ aroka gũtũthakarĩria mũtũrĩre nĩ tondũ nĩ Ngai wa tha. Twamwĩhoka na twambararie wĩtĩkio witũ, twamwĩra ũrĩa tũrenda gwĩka na irathimo iria agũtũhe, nĩ agũtwĩka wega. Nake agatwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Proverb 18, 10 na 14 atĩ Jesu nĩwe mũthiringo arĩa arĩa atheru moragĩra makahonokio. Koguo kwĩna qualifications cia kũrĩra he Ngai, twambe gũkorwo na ũthingu, tũtige ũhinga, twĩke maũndũ marĩa marakenia Ngai, nĩguo tũkoragĩra harĩ we, tũkamwĩra ũrĩa tũramũ, tũkamũmenyithia mabataro maitũ, nake agatwĩkĩra. Wĩ hau nĩ ũrenda kũnengera ngoro yaku Mwathani, wĩ hau mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ũretĩkĩria Ngai nĩ tondũ wa mũndũ mũrwaru, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makũhinyĩrĩirie, ndĩrenda wĩrĩhie wĩtĩkio waku mĩaraho ya ũmũthĩ, ũnyitanĩre na niĩ, tũcoke tuone Ngai ũrĩa angĩtwĩkĩra, nĩ tondũ Ngai nĩ wa ma na ndeyugithagia na ndanatũgũmania haha hatarĩ na gĩtũmi. Nĩ harĩ mũndũ ũkire kwĩgwatĩra. Menyerera ndũkamis. Wĩ wa ma, wĩ wa ma, Ngai wĩ wa, wĩ wa ma, wĩ wa ma, wĩ wa ma, Ngai wĩ wa, mũigua tha, mũigua tha, Ngai mũigua tha, mũigua tha, mũigua tha, mũigua tha, Ngai mũigua. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twagũtĩa mũno makĩria mĩaraho ya ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ waria na ngoro citũ, nĩ wega nĩ tondũ nĩ wareke tũmenye ũrĩa ũkwendaga tũmenye igũrũ na hinya na wathani ũrĩa ũhete ihinda rĩrĩ. Ndĩrenda kwambararia ndungata ici ciaku cioya wĩtĩkio, cioya moko mao. Ndĩrenda kũruma mĩrimũ yothe na ndwari ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkĩmanyarira. Ngai wa Isiraeli, ithiĩ kĩothe kĩmagĩtĩire hinya, arĩa magĩtĩirwo nĩ maũndũ matiganĩte hinya, nĩ ndakwambararia ndĩ kĩgongona gĩkĩ gĩtheru, ngĩkwĩra Ngai ũigue tha. Tha ciaku ciĩkaga maũndũ manene, tha ciaku Ngai nĩ igarũraga maũndũ. Wĩ wa ma Ngai na wĩwe mũigua tha. Ndahoya ũiguĩre ndungata ciaku tha, ndahoya ũmagarũrĩre rwĩmbo Ngai, mahumbũrĩrie pĩnji ĩngĩ ya mũtũrĩre. Ũka Mwathani ũmeke wega, kũrĩa ũracerire Jesu Kristo ũrekire wega, cera mĩtũrĩre-inĩ yao nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩgocithie nao Baba nĩ tondũ wĩ Ngai wĩkaga ũndũ ũmwe tu. Ndagũthaitha nĩ ũmateithie matikanariganĩrwo, nĩ tondũ nĩ ũkũmekĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kĩririkano atĩ nĩ wamaririkanire. Ngai, nĩ ndagũtĩa na nĩ ndakwambararia. Ũmwe witũ twĩna mabataro, twĩke wega Ngai no mahingie kũringana na ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Twagũtĩa mũno makĩria na twaigua wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twacekia ngatho. Ngai wa muoyo amũrathime. Ngai witũ arokũrathima Priscilla nĩ tondũ wa gũtũrehera kĩrĩa mwathani arakũnengereirie na ithuĩ ngwĩhoka nĩ twarathimwo nĩ twarathimwo tũtikĩmwĩre oya guoko na igũrũ mwĩre onake arathimwo ubarikiwe tena ubarikiwe amen niĩ ngũmwĩraga ũrĩa kũrathiĩ njĩtagwo Esther Wathairũ na Jesu nĩ mwathani na nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa ndoiga na niĩ Ngai amũrathime nĩ tondũ ndamwĩra mũrũgame tũine rwĩmbo mwathĩka ndera athuri moke nao moimĩra ona inyuĩ Ngai amũrathime na amwĩke wega nĩgetha tũrĩkie service nĩ ngwenda gwĩta Captain Faith nĩgetha atũhoere mahoya ma mũico akĩhoyagĩra mũhothi. Wĩ Ngai mahinda mothe, nĩguo niĩ njũĩ wĩhitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Rekei tũrũgame nĩgetha tũhoere mũhothi. Ithe witũ hinya wothe, indo ciothe njega ciumaga kũrĩ we igũrũ Ngai. Thengiũ nĩ tondũ thĩ yothe nĩ yaku, ona ithuĩ tũrĩ aku o gwata kĩrĩa gĩothe tũrĩ nakĩo. Nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa indo ici ũtũhete Mwathani. Twagaya kuma kũrĩ icio nyingĩ ũtũhete Baba, twagũcokeria gĩcunjĩ gĩacio nĩgetha ikorwo irĩ mũhothi wa kwĩyendera. Ona ingĩ Mwathani twagũcokeria irĩ ta ihiga nĩgetha tũthiĩ na mbere gwaka mũcatha. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ tũĩ mwaka ũcio no ũrathiĩ na mbere spiritually, na nĩ tũĩ mahinda marĩa gũgakinya mwaka ũcio no ũrĩrũgama mahinda maku Ngai. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa arĩa maruta ona arĩa maremwo nĩ kũruta Ngai nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Twakũhoya ũthi na mbere onao kũmahe ona kũmaririkana mabataro-inĩ mao Ngai. Indo ici igĩthiĩ wĩra-inĩ waku Mwathani, nĩ twakũhoya ũcirathime o kũrĩa igwathĩrĩrio nĩgetha irute wĩra waku Ngai, ituĩke ũteithio kanitha-inĩ waku nĩ twakũhoya. Ithe witũ mwene hinya wothe, ona tũkĩririkana arĩa mahothete na njĩra ingĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩ nĩ tũricivĩte mũhothi na njĩra ĩyo Mwathani ya andũ marahothera na nja Ngai. Baba witũ twakũhoya onao marathime ũkũmarathima, ona ithuĩ ũtũrathime ũgũtũrathima, o rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩgũnda tũkahanda mbeũ, indo ciothe njega ciumaga kwĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra, mũcokeriei ngatho. Rekei tuikare thĩ hanini. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa hau twakinya, ona kiugo kĩa Ngai kĩu gĩatũrathima o gũtũrathima o mũndũ rita rĩake. Thank you leader of the service, thank you Priscilla our preacher. Ona ithuĩ tũgũkĩte ngumo na ũgoci nĩ kũrĩ Ngai. Kiugo kĩu kĩrogĩa na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ. Tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũkuga nĩ tondũ mũtungatĩri witũ ndanarĩkanĩrĩria na ithuĩ, nĩ hauma na kabata kangĩ kauma ho nĩ kwathiĩ, na nĩ ũndũ wa ũguo no kũhoya tũkũhoya, no nĩ ngũmũhoya mwainũka arĩa mwĩna ciana icio ikabatithio mũthenya wa kiumia na iria ingĩ ikaigĩrĩrwo moko mweri 28, mũthiĩ mũmohore tafadhali nĩgetha moke tũgĩe ngwatanĩro. Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega. Rekei tũrũgame tũhoe. Nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno Gũtũranagia na Jesu nĩ kĩrathimo kĩingĩ na thayũ gũtũranagia hamwe nake nĩkĩo ndũre nake na ndiko naga mogwati ndũre nake njikarage moko-inĩ make. Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ we nĩwe uma kĩambĩrĩria gitũ o hĩndĩ ĩrĩa tũhingũrire kanitha ũyũ rũcinĩ. Ngai, nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ tũgathoma service itiganĩte, na rĩu nĩ twarĩkĩrĩria service ĩno ya Gĩkũyũ. Mwathani, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũtungatĩte na njĩra nene. Mwathani, nĩ ũtungatĩte ngoro citũ na njĩra ya kũigua tũkĩgoca Mwathani, na njĩra ya tũkĩhoya, na njĩra, Ithe witũ wa igũrũ, wa kũigua kiugo gĩaku. Twagĩkũhoya, Ithe witũ wa igũrũ, ũhoro ũcio wothe ũgĩe thĩinĩ wa ngoro citũ nĩgetha ũtuĩke kĩguni thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ wega nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩatũririkania maũndũ maingĩ, Ngai, ona gĩatũririkania atĩ mahinda mothe tũgagũcokeria ngumo, ona tũgagũcokeria ũgoci, ona mahinda marĩa tũngĩona ta twĩkĩte wega mũno. Mwathani, tũkamenyaga atĩ we nĩwe ũtũhotithagia. Kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ, Mwathani, nĩ twakũhoya ũtũhotithie gwĩka maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wakĩo, Ngai, tũkĩruta mawĩra kũu mĩciĩ-inĩ, tũkiumagara ona tũgĩcoka. Mwathani, o harĩa o ũmwe witũ egũkorwo kiumia-inĩ gĩkĩ, Ngai, tũrenda gwĩta rĩtwa rĩaku, Mwathani, nĩgetha ũthiĩ na mbere ona ũtũhingũrĩre mĩrango. Ithe witũ wa igũrũ, arĩa matarĩ na mawĩra ona arĩa matoĩ makaroka rĩ, makaroka kũ mũthenya wa rũciũ noke, Ngai, Ithe witũ wa igũrũ, twakũhoya ũ direct steps ciao, Mwathani, o harĩa mangĩthiĩ ona magunĩkĩre nĩ tondũ nĩ megũkora warĩtie kiugo. Ngai, Ithe witũ wa igũrũ, ona arĩa maraigua mainamĩtie ngoro nĩ tondũ ũrĩa marageria gwĩka ndũrahoteka gwĩkĩka wega, Ngai, Baba witũ, we nĩ tũĩ nĩwe wongagĩrĩra andũ aku hinya na makahota gũthiĩ na mbere. Twagĩkũhoya kũrĩa tũinamĩte ũtũinamũre, kũrĩa, Ithe witũ wa igũrũ, tũrĩtwo nĩ hinya ũtũcokerie hinya, kũrĩa tũremetwo ũtũhotithie, Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Ihinda rĩrĩ, Mwathani, tũkiumagara tũkwenda gũthiĩ twĩ moko-inĩ maku. Arĩa marĩ na macakaya kwao mĩciĩ ona kwa andũ arĩa metanĩtio nao, Ngai, Baba witũ, tũkĩririkana atĩ ona gĩikaro gĩkĩ gitũ gĩa itũũra, Ngai, nĩ tũkoretwo na macakaya mau macakaĩtwo kwa ihinda. Baba witũ, nĩ tũĩ atĩ wĩra ũcio no ũgũkinya mũthia mahinda marĩa ũkwenda ũkinye mũthia, na nĩkĩo nĩ tũrakũnengera ona acio angĩ. Mwathani, twaigua ikuũ nyingĩ ciĩkĩkĩte, ona ingĩ ciĩkĩkĩte nja ya bũrũri, Ngai, Baba witũ, ririkana bamĩrĩ acio. Ngai, ũmatuge na ũtugi waku wa magegania, ona ũmagirie maithori na ũmahe hinya nĩ tondũ we nĩwe ũngĩhota gwĩka ũguo. Ngai, Baba witũ, nĩ tũkwenda kũririkana ona community-inĩ itũ arĩa arwaru, Baba witũ, ona angĩ nĩ marabatara ũteithio kuma kũrĩ we. Twakũhoya wĩtĩkĩre kũmahe na wĩtĩkĩre kũmeka wega. Ngai, ũthi na mbere. Baba, nĩ twagũthaitha ona ũgĩtũcokagĩria mahoya maitũ marĩa tũrathiĩ na mbere tũgĩkũhoyaga. Ngai, Baba witũ, nĩ twakũhoya wĩtĩkĩre gũtũigua na wĩtĩkĩre gũtũririkana tũkiumagara. Ithe witũ wa igũrũ, tũtingĩriganĩrwo atĩ nĩ tũrĩ na ciana amwe. Nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ mara graduate ũmwe kwa ũmwe, Ngai, kũringana na kũrĩa marathomaga, Baba witũ, na nĩ tũĩ kũrĩ angĩ, Baba witũ, ihinda rĩrĩ mareharĩrĩria nĩgetha maikarĩre igeranio thĩ. Tũramaneana moko-inĩ maku, Ngai, magĩthiĩ na mbere gwĩka igeranio icio nĩgetha ũmahe success ta ũrĩa ngoro ciao cianerirĩria. Mũthamaki, Baba witũ, rũgama na aciari nĩgetha ona ũheane kĩrĩa gĩothe kĩrabatara nĩ tondũ wĩ Ngai. Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ moko-inĩ maku tũramatiga, ona tũkĩririkana atĩ nĩ tũrĩ na kĩbatithio mũthenya wa kiumia. Tũteithie kwĩharĩrĩria o gwata kĩigĩrĩro kĩa moko kĩu kĩ mweri 28, maũndũ mau mothe na requirements ciamo. Ngai, Baba witũ, nĩ twakũhoya wĩtĩkĩre gũtũhe. Tũkiumagara twakũhoya umagaranie hamwe na ithuĩ, na mũthenya harĩa ũtigarĩte nĩ tũrakũnengera guo Ngai, nĩgetha ũthiĩ na mbere ũgĩtũtungataga. Na marĩa mangĩ mothe matũbatarĩtio nĩmo Mwathani, twakũhoya wĩtĩkĩre gũtũhinganĩria na mau, nĩ tondũ twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua, o rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Naguo wega na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuothe rĩu na hingo ciothe. Amen. Salimia mwenzako umwire turathimwo nĩ Ngai mpaka tuonane tena siku ya Sunday. Rĩmwe tũriganagia na mũndũ ona ndumaga na ũmũrorete, ĩtĩkĩra kũmũrora ũmũthĩ umwire kwa wega nĩ Ngai mpaka tuonane tena siku hiyo ingine tukijaliwa na Mwenyezi Mungu. Asante. Amen. Thank you nyina Ashiko nĩ ũndũ wa hau twakinya, na rĩu nĩ ngũhoya tũrũgame. By the way, ngĩka maũndũ macio mothe ndoiga rĩtwa na ndinaruta ũira wa ngoro yakwa, ndĩ mwega, ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ anjigĩte na akamenyerera. Amen, amen. Tũkuma na rwĩmbo 600 tũtongoretio nĩ kwaya, rwĩmbo 600 tũtongorio nĩ kwaya.